Munini wa mutongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto atuĩkanĩirie kaunti ithatũ cia Narok, Kericho na Kisii arĩ mĩhang'o-inĩ ya ũmathi wa kura cia gĩthurano gĩũkĩte na kĩrĩa gĩtigĩtie thikũ 15 gĩtabanio. Agĩtongoria mbatoni ya Kenya Kwanza, Ruto nĩ athingatire mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta gũgatigĩrĩra bũrũri no wagĩa na gĩthurano gĩa thayũ, ũma na waragania hatarĩ kũhũthĩra honge cia ũgitĩri kũgeria gũthaga maumĩrĩra ma gĩthurano. Wewe Rais Uhuru Kenyatta, uache kutumia polisi na vyombo vya serikali kuhujumu kazi ya IEBC. Please, we want to ask you not to allow the security agencies, people who have sinister motives, to intimidate or blackmail the IEBC or to undermine the elections of 9th of August. Na tuko na uhakika huyu rais wetu wa tano anashinda na round 1. Na ndio tunaeleza wapinzani wetu wakuje polepole, watulize boli, waache kuhandana, waache kutisha IEBC. Akihinyĩrĩria atĩ ndarĩ na ũru o wothe na President Kenyatta nĩ ũndũ wa kũnyita mbaru mũng'ethanĩri wake wa Azimio la Umoja Raila Odinga. Ruto augĩte ona thengia wa President ndabatiĩ gũtukania wĩra wake ta mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya na gũkorwo arĩ President wa bũrũri wĩ wothe. Please don't confuse your duties as the chairman of Azimio and your duties as the President of Kenya. As the President of Kenya, you must serve all Kenyans equally. You can support your project as the chairman of Azimio, but you must always remember that you have a duty to the people of Kenya. Kenyatta, rais wa Kenya, amejaribu kulazimisha wa Kenya wachague mzee kitendawili, wamekataa. Mumekataa ama mjakataa? Sasa Matiang'i na Kebisho wanaambia machief ati walazimishe watu wapigie kitendawili. Sasa kama rais wa Jamhuri ya Kenya, commander in chief, ameshindwa kulazimisha wa Kenya, sasa chifu atakulazimisha namna gani? Makĩaria hĩndĩ ya mũcemanio kĩharo-inĩ gĩa Kapkatet kaunti-inĩ ya Kericho, atongoria nĩ mathingatire maabitha ũgitĩri kũrega kũhũthĩrwo hĩndĩ ĩno ya gĩthurano, makiuga nĩ meharĩirie gũkahingũrĩra thitango arĩa othe makoretwo makĩhũthĩra wabici cia ũũru wona maiyũkia thirikari. Inawezekanaje kwamba watu wa kuzimia wamepewa magari ya polisi, mtu mmoja anapewa magari karibu 20 ya polisi ili iende kufanya mambo ya campaign, na bali kuna police stations hazina magari. Igũrũ rĩa maya, atongoria nĩ mathingatĩte mũingĩ wa kaunti ici gũkarũgama na ngwatanĩro ya Kenya Kwanza, makiuga mũbango wa kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya Kenya nĩguo mwagĩrĩru mũno, gũkũ magĩthingata mũingĩ gũkeyumĩria na njĩra nene nĩguo gũikia kura yao kũrĩ William Ruto na atongoria a Kenya Kwanza. Kura ya wajumbe 70 tulimaliza mwezi wa 4 na tuko tayari kungojea na kusukuma William Ruto akuwe rais wa 5 wa Jamhuri ya Kenya. Mũthenya wa rũciũ ngwatanĩro ĩno ya Kenya Kwanza ĩtanyĩtwo kaunti-inĩ cia West Pokot, Elgeyo Marakwet na Nandi. Ngirivotera Kameme TV, njitagwo Mwaura wa Gunya.